Thabarĩ ya sesheni ya Inooro TV muthenya wa ũmũthĩ kaunti-ini ya Kiambu na makĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu tũrambĩrĩria haha Kamango. Kamango nĩ ĩmwe ya taũni iria cirĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ matũre hihi mathĩna marĩa maragerera na matanya mao mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Thĩna ũrĩa tuonaga mũnene mũno haha barabara nĩ ngari ici cia matatũ irũgamaga barabara. He cia kuma na Nairobi cioka igacukithĩria andũ bara. Na ici ingĩ cikuagĩra andũ bara. Andũ haha hena maũndũ maingĩ mũno marathi na mbere to kwĩna rori irakua mũthanga wa China na gũkũ rũgongo. Hena mĩtino mĩingĩ yonekete twana kũringwo kĩ. No ũndũ ũrĩa wa mwana wa kĩhoto no hanyihio. Ngari ici ciothe Nissan ici cikaraga haha barara mindĩrĩ. Na ici ikuagĩra haha. Citikũrũke na thĩinĩ icoke thĩinĩ irenge haha bara. Ngari icio herĩ twerĩtwo nĩ igũthamio hau na irehwo gũkũ thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kamango. Na itirĩ ciarehwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Customer cioka rĩ magĩkũria harĩa mũndũ egũthiĩ kwĩnjicaidia rĩ tũkĩriga tũkũmwĩra atĩa tondũ tũtikĩrĩ na kĩoro. Rĩu thĩna ũrĩa mũno ngoragwo naguo nĩ rĩngĩ customer wakwa rĩngĩ nĩokire rĩngĩ ũngĩ nĩ mũgeni, rĩu agakũria rĩngĩ handũ angĩrũgama ũira ama ona nĩ ũraconoka, rĩu ũtangĩmũtwara na gũkũ ũguo mabucĩrĩ-inĩ ona rĩu kũu nĩ ũthi wanjĩrĩrie gũthiĩ kũhoya cabi. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ tũrĩhagio ibanda ici goro na twamenyire gũthiĩtwo mũcemanio Kikuyu. Mũthuri wa wathire gũtũ represent agĩtwĩra akora kũrĩhagio 300 whereas tũrĩhaga 500. Macio tu no mamwe ma mathĩna marĩa aikari a gũkũ Kamango marahĩtũkĩra na kuma haha tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia taũni-inĩ ya Gĩkambura. Gĩkambura no ĩmwe ya taũni iria cirĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Na mathĩna marĩa twĩnamo gũkũ nĩ ta ma bara tondũ bara iria irathondekwo ciraikaranga thikũ nyinyi ikambũka. Insecurity no tũrie thirikari kana no tũrie county government igerie mũno gũtũthondekera matawa ma barabara tondũ kũndũ gũkũ gwitũ kũihũrĩte nduma. Ndigiri yakwa ndĩrĩ ho nĩ njie na rĩu nĩ ndarigwo security wĩ thĩ twageria nĩ kwĩka atĩa na hihi andũ aya tũrecirĩria hihi ũkĩgeria kũmũgweta rĩtwa hihi nona nĩ ũgũkorwo harĩ mahututi. Rĩu ũgĩkorokera tũmaĩ kinya mĩgongo nĩ yagonyokire tondũ ndigiri rĩu nĩcio cituĩkĩte nyama. Maĩ kũrĩ andũ matanyua maĩ makayaga nĩ maĩ na mekĩrire mĩberethi mĩaka mĩingĩ. Na rĩu ũrĩa tũreka rĩu ta bota cithuerĩ mũndũ agacokio nĩ ciĩko ciake. Na no nyende kũria county government please ĩtũteithie twĩkĩrĩre tawa haha Gĩkambura tondũ twekĩrĩirwo mũcuma ndũrĩ ngirobu na rĩu haha nĩ hekwendwo hekĩrwo tawa nĩgetha ona atumia makĩendagie nyeni. Na ndakena nĩ inyuĩ gũka gwitũ Gĩkambura nĩ tuona rĩu no tũrakũra Gĩkambura na mũgokaga mũtikanoge kwĩ mawega na kwĩ maũru. Gũkũ gwitũ njohi nĩ yathirire. Gwĩciria nĩ karĩa ndĩrakuĩte hwaĩ ngekuĩra ngathi nako etagwo tikawe. Ũyũ nĩwe wanyonire ũyũ nĩwe wanyonire rĩrĩa ndorĩte ngĩgiĩka ndĩ werũ-inĩ wa mĩnyamaro na nĩ gakwa gwĩtungĩra. Mũtongoria witũ nĩ Kabogo. Mwanake ũrĩa ũkwenda gwaka kĩbanda gũkũ ake hatikarigĩrĩrio. Nĩ ndĩoneire mũrĩithi mwega mũrĩithi ũtanyuaga na ndarĩaga ũyũ nĩwe wanyonire Thutha wa gũcemania na aikari a taũni ĩno ya Gĩkambura nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, thabarĩ ya sesheni ya Inooro TV gũkũ Kiambu ndĩrĩ ĩrarĩkia. Itanya ritũ nĩ gũcemania na we mwĩroreri wa sesheni ya Inooro TV na gũkũhe kanya kwĩyaria marĩa ũhingĩirio nĩ atongoria aku na marĩa hihi ũngĩtanya magakorwo magĩkũhingĩria ũkĩmathura mwaka ũkĩte. Na kuma gũkũ Gĩkambura twerekeire ĩmwe kwa ĩmwe nginya taũni yũĩkaine ta Mayaihe. Ona niĩ mwenyewe ndiũĩ taũni ĩno yetirwo Mayaihe nĩkĩ na twakinya kũu rĩ twaya kũria andũ a gũkũ atĩrĩrĩ taũni ĩno rĩ yetirwo Mayaihe nĩkĩ. Tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe twerekere nginya Mayaihe nĩgetha tũmenye yagĩtirwo Mayaihe nĩkĩ na hihi rĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩthiaga na mbere taũni-inĩ ĩno. Tũthiĩ. Na mwĩ karibu mũno gũkũ nĩ Mayaihe na gwetirwo Mayaihe nĩ gũkorwo he ciathambagĩra na hau igũrũ na cigĩthererio harĩa ciokire kũgwĩrĩra hakuhĩ rĩu na gũkũ ciorĩra nĩkĩo gwatuĩkire Mayaihe. Nĩ ihĩ rĩa ciameririo nĩ kĩmeria cikĩorĩra na kũu thĩ na ti itũra rĩũru no rĩcambirio. Rĩrĩa mbere ngĩigua kwatĩ kwarĩ ihĩ yani kwarĩ ihĩ na kwarĩ maĩ maingĩ
na he ihĩ cia meririo rĩrĩa thekirie mũndũ Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo maya ihĩ na torĩa ũrona nduka nyingĩ gũkũ nĩ hinge na igatigĩrwo imwana tutinaciĩta ihĩ nĩgetha cikĩgangare na njĩra ĩgwete no tũkehoka atĩ imwana cia thikũ ici na makĩria kahinda-inĩ gaka cukuru cihingĩtwo nĩ irarorwo na njĩra ĩgwete nĩgetha citikanagwe kĩmĩrĩ-inĩ kĩu aikaria gũkũ marauga ngĩribotera Inooro TV kuma maya ihĩ rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gacuru.